Kwa ihinda riu thoko cia mahiu kaunti-ini ya Isiolo na Laikipia ikoretwo ihingitwo kurumirira gututhuka kwa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini. Undu uyu riu ucungiriirie ng'aragu kugumira aikari a kaunti ici, kwona ingi ao ni ariithia mahiu na memathagĩra ũboco wao kumana na kwendia mahiu thoko-ini icio. Thoko ici ni hamwe na thoko ya Kimanju na Oldonyiro iria ni imwe wa thoko cia mahiu iria nene, indi kuma ihingwo ariithia mahiu no gutangika makoretwo magitangika. Biashara inaharibika, mbuzi hakuna mbuzi ya kuuza, changa hakuna, biashara inateremka chini sana. Atumia nio mahutĩtio muno ni king'ũki gĩkĩ amu macũngĩrĩirio gũthiaga thabarĩ ndaya gwetha irio, oho makiuga mbeca iria thirikari iramahe itiramaigana. Tunaomba serikali watufungulie hata business ya kuuza mbuzi ama soko, kwa sababu tunalemewa sana, kama vile wamefungulia sehemu zingine. Riu ihoya riao ni thirikari igirire na kuhingura thoko, kwona riu ni mahotete kumenya mitaratara iria mangihuthira niguo gwithema na king'ũki gia COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.